Riu 94,151 kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni ministry ya ugima wa muingi. Andu angi 285 ni mahonete murimu uyu gwa kahinda ka mathaa 24 mahitukite. Thiri ya kwigita murimu uyu ngwiraga thiku ciothe ni gwithamba moko na kwigitira muno makiria na mitaratara iria tuhetwo ni ministry ya ugima wa muingi. Andu aria akuru kuma kuria wadi-ini citiganite thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ya rugongo riu nimacakaite ni undu wa kwaga gukinyirwo ni kigina kia aria akuru aya maugite ati ona thengia wa gukorwo meyandikithitie matire mona kindu ndeto iria riu macungiriirie kuhatiririka na njira nene. Mwandiki witu kuma kuria Laikipia wekaine ta Francis Mwangi wa Wawira ari na riboti ino. Matura-ini maingi ma gicigo kia Laikipia West makoragwo na namba nene ya akuru na kuria aingi matahotaga kwirutira mawira ni undu wa gukorwo matire na hinya, indi makoragwo maroretie maitho na iguru hari guteithio ni thirikari oro undu umwe na andu a wendi mwega. Akuru aya aria magomanite niguo kuheo uteithio wa irio gatagata-ini ka indo ingi cia muthingi muturire-ini. Marauga mbeca iria makoretwo makiheo matire maciona na maitho, indi no kuigua maiguaga ati ni iheanagwo, makiongerera na kuga ona magaria gukinyanira nacio matumagwo wabici-ini imwe nginyagia iria ingi, ndeto iria imoragaga ngoro na muthia magateaniria mito ya guciekinyira. Twina ng'aragu ya irio cia nda na twina ng'aragu ya mbia iria twiriire na ndatukinyeirie. Aratuheire mbia mwaka umwe cia mieri iri. Gukiri uguo akuru aya marenda thirikari itikire gukinyanira na kigina giki na kiria mareko akingiraga mihuko-ini ya andu kiumbe na ningi gukorwo na mitaratara miega ya kumakinyiria kigina giki. Ndandikirwo 2017 mbeca icio cia kuru na ndie ndona ona hera riu nkarigwo kuria mbeca guku ihorokagira na twandikirwo na kompyuta ti karamu ati nigeguthario ni mundu. Ni kumana na ndeto ya akuru gukorwo makinyamarika, family imwe mwena uyu itacukite ikinya ria guteithiriria akuru aya na kuringana na Mwangi wa Kahorani ati gutirikwo kwa andu aya hamwe na uritu wa kimuturire ni undu wa wagi wa mbeca nicio itumi cia andu aya kugiika muturire-ini, na uguo marona ni wega mamahure njeki ihinda-ini riri kuri na ukungwiri wa thiguku itiganite. Murimu wa corona ni utuhatiriirie muno tondu na ciana iria irakiremia itirona gwa kurimia. Riu ningi ona cibu itu ageria gutucariria gia kuria no arahinyiririka. Ni ndeto akuru aya makenereire na njira nene makiuga ni mahatiritwo hanene muturire-ini, kuona ni mahatireirio ni ng'aragu na njira nene. Riu makienda atongoria mwena uyu metikire kumateithiriria ona makiria. Ni magithire mihango na ningi ni undu wa COVID-19 ri challenges cia bia ciekuo tiati ni mbeca gukiri nyingi guku, but whatever kindu kiria kinini mundu ena kio ri, it is always good to give back. Adini ya Kameme TV kuma muthengera wa dini ya igomite thiini wa kaunti ya Laikipia, ni na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Tukima kuria kaunti-ini ya Laikipia tuthie kuria kaunti ya Murang'a. Tauni yake no kaunti-ini ya Murang'a riu ni tanyitwo gukorwo ikigunika na mutambo wa gutegiko ya muigana wa ciringi milioni 800 na ni dia iria igukorwo iri ya mbere kaunti-ini ya Murang'a ya Mohoro, na maya meyumiritie o riri kambuni cia mai riu cirikitie kugia na micemanio itiganite hamwe na anyiti itemi matiganite niguo kwaririria ndeto ino na uria ikuguna muingi. Gicigo kia Murang'a ya Mohoro ni gitanyitwo kugunika na njira cia guthereria mai ma giko kuona gicigo giki gitikoragwo na njira teno ona thengio wa gukorwo kuri na tauni irakura na gikiro kia iguru. Njira ino igitanywo gwakwo tauni-ini ya Keneno iria gukorwo ikihuthira kimanjika gia ciringi milioni 800.
maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa kambuni cia maĩ na anyiti itemi matiganĩte. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya mũhuro wa Murang'a ya Muswasiko Mĩrĩnyaga akĩhoya mũingĩ wake no kũnyitanĩra na nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Na koguo nĩ tũngĩũria aikari a Keno mato support na project ĩno na rĩa contractor rĩa ambĩrĩria ona ithuĩ tũgĩũka ground ona kũrĩa tũgwetha waves cia kũgereria mĩberethi ya maĩ ona ya sewerage cooperate na matũnyite guoko nigetha tũhote kũrĩkia project ĩyo within ihinda rĩrĩa ĩheanĩtwo. Kũringana na Anthony Maina ũrĩa nĩ abithaa wa maĩ Murang'a oigĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirio kumana na gũkũra kũrĩa taũni ya Keno ĩrakũra nakuo, akiuga no ũtambia wa maĩ nĩ ũgũkinyanĩrio. Nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũra na rĩti nene mũno na tũgakorora maĩ hihi in future tũgakorwo na thĩna na nĩkĩo tũnyitanĩire thirikari cierĩ ya county na ya national gũtigĩrĩra atĩ nĩ twasolve issue ya maĩ na sewer at the same time. Na kũringana na Simon Mwaniki ũrĩa nĩ ũmwe wa maabitha a Athivot augĩte atĩ kũrĩ na tabarĩra nene ĩrathiĩ na mbere ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhonia aikari thanga na maĩ na arĩa kwa ihinda iraya makoretwo magĩkaya kumana na wagi wa maĩ na thĩna ũrĩa ũkoragwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ riũa inene. Na huu mradi ambao umetuleta hapa siku ya leo ni mradi wa kujaribu kuinua hali ya wakazi ambao wako katika haya maeneo yenye yako chini ya Murang'a South Water and Sanitation Company. Tunajua kwamba wametia juhudi sana kujaribu kufikisha services zao kwa watu, lakini sababu ya kutokuwa na maji ya kutosha hawajaweza kufikia population kubwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ-inĩ wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ. Tukiuga maku kaunti-inĩ ya Murang'a tumũrĩke ndeto ĩngĩ na kamĩtĩ ya ũiguithanio oro ũndũ ũmwe na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ NCIC rĩu nĩ ĩkũmithĩtie ngahĩha iria ciĩrĩga kwĩyumĩria thĩinĩ wa ithurano nini na iria ciĩrĩga kũhanĩka thikũ nyinyi hĩtũku. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa NCIC ũrĩa wĩkaine ta Samuel Kobia, kamĩtĩ ĩno ĩrĩ cemba gũkinyũkĩria makinya mahiũ ateti kana mũteti o wothe ũrĩa ũgwĩkuruhania na ciĩko cia ngahĩha. Kobia arĩtie ũũ arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru hingo ya cikaro na anyiti itemi matiganĩte harĩ kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩrĩ nayo harĩ kũhĩtana na ngũĩ cia ithurano na kũrĩa ningĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti. Any candidates who want to avail themselves for these by-elections, that NCIC is watching them and watching them very closely. They misbehave and will ensure that there will be consequences. Message to their fans, especially young people, that they too, if they allow themselves to be used by politicians to cause chaos, to bring about violence, we are also watching them and we will go after them, that they too will not escape. And this is the message we want to be very clear to all those who will be involved in elective positions. From now on, it's not business as usual. What we expect from the leaders is preaching of peace and uniting people. And I'm happy because we have witnessed a by-election in Naivasha Lakeview. It didn't have any issues that we can really talk about. We are expecting a replica of the same in the other two that are coming in the year to come. So our call is for the general population to maintain and also subdue those who are errant to observe the rules of peace and security. Mũrũrũ wa Kameme TV thaici ũguo mũrũrũ wa Kameme TV ndĩrenda twambe tũcokererie kũrĩa matuka-inĩ twambe tũthũkũme twethe cia thigũkũ waigua nĩ wiki ĩno ĩngĩ ĩroka ĩyo mĩbangĩire atĩa. Nĩngũcoka na imwe cia ndũmĩrĩri cianyu iria mũrandũmĩra kuma kũndũ gũtiganĩte no kwa ihinda rĩrĩ ke twambe tũikĩrie remote tigana nayo reke ikare o hau ha Kameme.